Ona thengia ya bũrũri wa Kenya gũkorwo na mwĩhoko mũnene wa gũkorwo ũkĩingĩra ndari-inĩ ya mabũrũri marĩa mendagia maguta thĩinĩ wa thĩ, rĩu itanya rĩrĩ rĩroneka kwaga gũkinyanĩra na ihenya ta ũrĩa gwatanyĩtwo hau kabere. Kũringana na mũbango ũrĩa warekereirio nĩ thirikari kũhetũkĩra minista wa mahinya Charles Keter, ikereka rĩa mbere rĩa wendia ũyũ wa maguta rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩtabanio tarĩki 30 mweri ũyũ, kũrĩa maguta mũigana wa barrel 40,000 ciatanyĩtwo gũkorwo ikĩendio mabũrũri-inĩ matiganĩte. We have decided that instead of having the project commence by this month, we will defer it until the bill which is pending before the Senate. Because the National Assembly passed it, the memorandum by the President is still with the Senate. As you are aware now, is not there until the next Parliament. We will not do it until the next Parliament, which is essentially 1 month. We will defer it for another 1 month. Ona kũrĩ ũguo, Charles Keter nĩareganĩte na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio ĩkiuga wagi wa ũgitĩri nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩcũngĩrĩrie thirikari kũrũgamia mũbango ũyũ. I think the issues which are there in terms of the insecurity has been there even from day one. I mean, when the project started. I mean, it has nothing to do with the issues on the revenue sharing formula, because the constitution is very clear on that. Hau kabere thirikari nĩ yaheanĩte kandarathi ya ũkui wa maguta ya mũigana wa ciringi birioni 1.5 kũrĩ kambuni 3 ndiganu, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana kwamba kũigwo mũhohio nginyagia rĩrĩa mbunge njerũ ya Senate ĩgacokereria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbatarũ wa Mwangi.